Nyarĩrĩ-inĩ cia taũni ya Ngũri ka Nyandarua mwena wa rũgongo irĩma ithatũ iria cikuhanĩrĩirie na iria ciũĩkaine ta Kanjuĩrĩ Ridge cigucagĩrĩria mũndũ kuma kũraya, kuona cikoragwo cihana njuĩrĩ ya mũndũ, aikari a gũkũ magĩtarĩria gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa itũra rĩu. Gũkũ gwetirwo Kanjuĩrĩ nĩ karĩma karĩa ke harĩa, tondũ kambatĩte ũguo ta mũtwe gagacoka gakarengerera harĩa igũrũ. Ũthaka wa gũkũ nĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩa Kanjuĩrĩ, tondũ ũthiũ wakĩo na ũrĩa kĩroneka nĩ ta mũtwe wa mũndũ, na nĩkĩo gĩetirwo Kanjuĩrĩ. Nĩ itũra rĩrathimĩtwo na mĩgũnda mĩnoru, mĩtĩ ya kĩndũire na hurũrũka iria cihotithagia mũndũ kwĩyonera ũthaka wa iria rĩa Elementaita, Naikuru hamwe na Naivasha, na gũtua itũra rĩu kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrona kwĩna ũkũria ũkĩte ũrakũria matũra maitũ, tondũ irĩma ici cia gwitũ nĩ igũrĩtwo nĩ andũ maumĩte kũraya na kũraya. Bado ndemu ĩno no ĩrehe ũndũ ta ũcio wa kũgucĩrĩria andũ aya magĩũka rĩngĩ ũrĩmi-inĩ wao. Naikuru nĩ ũkuona karĩma ga Kanjuĩrĩ, Naivasha nĩ ũkuona karĩma ga Kanjuĩrĩ, koguo werwo kũrĩa nĩ kwa Njuĩrĩ, onayo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndĩna wendi wa gũthiĩ kuona kũndũ kũu gwĩtagwo Kanjuĩrĩ. Ndemu ya Mukunda ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na irĩma cia Kanjuĩrĩ onayo nĩ yongagĩrĩra ũthaka wa itũra rĩu na ĩgakorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene harĩ mahiũ ona gũkũria irio, ona gũtuĩka mũingĩ nĩ wendekithĩtie ĩhũthĩke harĩ ũrĩmi wa thamaki. Tũngĩararamĩrio ndemu ĩno itũ, tondũ nĩ rĩtonya rĩrĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ mũno, ĩkorwo ĩkĩrutĩrwo mũgũnda wayo na ĩcoke tũhandĩrwo mĩtĩ, coke no tũrutĩrwo ndemu ĩno itũ ndoro. Nĩ nene no nĩ yathũkirie maĩ kuma Januari nginya Januari, atumia aitũ matũraga macitaraga nĩ maĩ. Okorwo nĩ maĩ nĩ tũthondekerwo handũ andũ marĩtahaga maĩ na mĩberethi, nĩ tũthondekerwo andũ marĩthiaga na nduthi magataha maĩ, gũkĩra tũkorwo twĩna ndemu no tũrauma haha tũgathiĩ Gĩtare, tũkauma haha tũgathiĩ Ngorika atĩ twathiĩ gwetha maĩ. No twende tũthondekerwo ndemu ĩno nĩgetha tuone ũteithio. Okorwo nĩ thamaki, ciana citũ nacio tũgokaga tũgacirehe haha, tũgĩtega thamaki onacio nĩ irakena. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ mĩtaratara ĩgwete nĩ kwarĩrwo nĩguo kũhotithia gĩcigo kĩu kũgĩa na mĩaramano kumana na ngumo nene na ũhoti wa kũgucĩrĩria agendi. Njega ona iroreire irĩma icio nĩguo kũndũ kwĩna karĩera kega, kũndũ gũthaka, kũhũrwo tũbica kũu ũguo, yani gũkorwo kwĩna ũgucĩrĩrio ũcio wa irĩma ici na ũrĩa kwĩ karĩera kega, ka environment gakorwo kega, nĩ kũrĩ kaũrĩmi kega nakuo, yani tuge to kũndũ kũru, tondũ nĩ kumaga irio no Nyandarua. Andũ mũkuona kwĩna ũthaka ũyũ, mũthaka ũyũ wa gũkũ gwitũ gũtirĩ na thitima mwena ũmwe, no moreire mwena ũmwe, mwena ũrĩa wĩna taũni, na nĩ mũrakĩona ũthaka ũrĩa wothe wĩ gũkũ. Thutha wakwa nĩ ũgemu hamwe na ũthaka wa ndemu ya Mukunda gũkũ irĩma-inĩ cia Kanjuĩrĩ, na ũrĩmi gũkũ ũthiĩte na mbere kũgacĩra, mbeũ njĩthĩ makiuga korwo mekĩrĩrwo thamaki ndemu-inĩ ĩno no mahote kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjuĩrĩ, Ol Kalou, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.